Mwaka-inĩ wa 2015 rĩrĩa riboti ya mũrimũ wa malaria yarekereirio rĩa mũthia, gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa marwaraga mũrimũ ũyũ kĩarĩ 8%. Mĩaka 5 thutha ũcio, rĩu gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ gĩthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 2%. Rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ wa malaria bũrũri-inĩ rũkoretwo rũgĩka ũthuthuria ũyũ kaunti-inĩ ciothe. Kaunti iria irĩ hakuhĩ na iria rĩa Victoria na iria rĩa Ohĩndĩ, andũ makĩrĩkana nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia ndawa cia kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. No nĩ tũrona nĩ tũhotete gũthiĩ wega, message iria tũraheana cia ũrĩa mũndũ angĩrigĩrĩria kumana na malaria, kana angĩgĩa na ndariri cia malaria ũrĩa abatiĩ athiĩ thibitarĩ athimwo na heo ndawa iria ciagĩrĩire. Message icio nĩ irakinyĩra andũ, no harĩ ona wĩra mũingĩ wa kũruta area-inĩ ĩyo. Njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra nĩguo mũndũ ndakanyitwo nĩ malaria nĩ kwĩhumbĩra neti. Ona gũtuĩka mwaka-inĩ wa 2015 mũigana wa andũ arĩa mahũthagĩra neti warĩ gĩcunjĩ kĩa 63%. Mũigana ũyũ rĩu nĩ ũikũrũkĩte na gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 49%. Kũnyiha kwa hũthĩria neti gũkĩrĩkana nĩ kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa watũmire thirikari ĩremwo nĩ kũhe andũ neti ta ũrĩa ũkoretwo uri mutugo. Hari andu marega gukoma thi wa neti tondu maroiga ati ni maiguaga ũrugarĩ kana makoiga matirigwa makĩihia wega kana makoiga ndawa ĩrĩa neti-inĩ nĩ ĩrama affect tondu the insecticide treated nets. Na nĩtũgeragia ku address maũndũ mau tukamonia macio ti maũndũ mama na nĩ ũrĩa mũndũ areciria. Atumia aritũ ona ciana cia gatagatĩ wa mĩeri 6 na mĩaka 14 nĩo makoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo na kũhotererio nĩ mũrimũ ũyũ na kũmaiga ũgwati-inĩ ona makĩria wa kũnyitwo nĩ thĩna wa anemia. We really must start manufacturing the bed nets, the malaria medicines, insecticides and repellents and larvicide in this country. Looking at the bottlenecks, we believe that this is not only going to help the efforts on malaria control but create employment. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũtikoretwo na thĩna mũnene wa malaria. Ona gũtuĩka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie kũmũrĩka kaunti cia Nyandarua, Nyeri na Kirinyaga thutha wa kwĩrĩkana nĩ gũkoretwo gũkĩandĩkithia arwaru a malaria ica-inĩ ikuhĩ. Kũnina mũrimũ nĩ kũmenya mũndũ wothe wathimana nĩ kena malaria ukahota twĩtaga tracing, kũmenya angĩkorwo hihi aragĩrĩire malaria mayaku tokorwo mũciĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ marathiĩte nake gũcera kũrĩa kwĩna malaria na ndokĩte thibitarĩ, kwa tukamũ encourage na andũ arĩa me mũciĩ no moke mathimwo nĩgetha malaria matikae gũthiĩ na mbere na go spread county-inĩ cia Central. Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ njanjo ya kũhũrana na malaria yambĩrĩirie kũheo ciana cia gatagatĩ wa mĩeri 5 na mĩaka 14. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.